Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua ahinyĩrĩirie bata wa anyiti itemi kũnyitanĩra kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathukuru. Aiko harĩ ũndũ twenda gwĩkĩra maanani mũno nĩ ũguo rĩu ona twaheana twĩ gũkũ thukuru Mũricho. Infrastructure mathukuru tuthondeke irathi, tuthondeke ofici ta ici, tuthondekere arimũ gwa gũikara nigetha turehe iguru mathomo ma Ndaragwa tondu nimacokete thi na ni muone ithu twatongoragia Kenya. Nitwagia na nyumba ya arutani ucio ni undu umwe ni encourage ciana citu na njira njega undu ucio watuma twina mwihoko ati ciana citu ni igwika wega na niturakena ni tondu uria arakorwo agika thiini wa itura riri ritu riega ria Ndaragwa. Oigite kigina kia NGCDF gia gicigo giki ni kirahuthika kuhumbarĩria mathukuru matiganite undu uria uraiga arutwo na riera riega ria guthoma. Arĩtie rĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Mũricho kuria arugũrĩtie waki wa nyũmba ya arutani. Uo na tugika gũkũ thukuru ĩno nĩ twarugũria staff quarters tondu thukuru ĩno no wone ũrĩa ĩthaka. Ciana mwarimu andũ kumaga na kuu kama komagethu manyumba mari ma kolonio. Mwarimu otuko abatai gukorwo ina ciana gũkũ akona ile ka studies na gukorwo kuri secure tondu mwarimu ariho ni akuhota kumenya maundu magithukana. Miradi ino ya guthondeka macukuru makiria ta tile environment ni mataga hindi ria mwana guthoma angikorwo ari handu-ini hega mwana ni akoragwo ari na thayo mwingi agithoma na koguo no ahote gwika wega. Uhoro ucio wa gwakira mwarimu nyumba amuruta nyumba ya muthungu thito ya irio riu akumwakira nyumba decent ya principal ya deputy principal ona mwarimu ungi akaigua dignity yake ni ongererwo. Thank you so much. Oho ni ahinyĩrĩirie bata wa andũ ethĩ kũhĩmbĩria mathomo ma kompyuta akiuga ni mekwĩmathĩra ũgĩ mwega ũngĩmahotithia kwĩyandĩka na njĩra ya kũhĩmbĩria mawĩra kũhĩtũkĩra nenda. Tuthomithie ciana computer literacy. Ciana ni irahũthĩra thimũ gwĩka maũndũ manene mũno. Ukona mwana ndarenda nginya kwandĩkwo, arenda gwĩka indo ciĩtagwo online marketing, magekĩra andũ nginya research. Ukona mwana nĩ mũtongu nginya to an extent andũ meciragia nĩ mũici. No mũndũ ũcio mwana ũcio nĩ gũkorwo arĩa angĩ makĩhũra siasa ciorimu cia kurumana na kinaki we arĩ thimũ-inĩ yake akimarket maundu make cenjagia mũcirĩre wa mũndũ na igateithia mwana ekĩrĩre kĩo na athome makiria. Ngiribote Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.